Kiumia kimwe kihituku thukuru wa airĩtu wa sekondari wa Mukumu ni wahingirwo guku uthuthuria ugithii na mbere kurumirira gututhuka kwa mũrimũ ũrĩa arutwo marĩagwo nĩ nda, kuharwo, kurio nĩ mũtwe na ũrugarĩ, kuria arutwo 500 marĩ na ndariri ici. Dana Munyase, mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4, akuĩte akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kakamega kuria arakometio wadi-inĩ ya ICU. Kuringana na aciari a Diana, ainũkire rũtha rwa gatagatĩ ga tamu, agĩkaya ruo na kuma hĩndĩ ĩyo, mageria mao ma kumurigita matinagia umithio. Wakati Diana alikuja kwa after, nilimwangalia Diana alikuwa mgonjwa. Sasa Diana akarudi shule kama amechikasa kidogo. After 2 days wakaniidia Diana, nikaenda nikachukua Diana, nikapeleka Diana Mukumu, nikaenda Diana nyumbani, nikaanza kutibu Diana. Si kuachia Diana nafasi hata kidogo. Nilipolemewa sana ndio nimeleta Diana General. Leo asubuhi mama ananipikia simu. Jana kitu kama jioni kabisa saa 1:30 hivi. Mama kaniambia tunapeleka Diana ICU. Karibu nianguke. Punde sipunde nikaambiwa Diana hakuna. Atongoria a Kakamega maroria thirikari ya kaunti igacirithie uheani wa motungata thibitarĩ-inĩ ya Kakamega kuria arutwo aingĩ makometio nginyagia riu. Right now as we are talking, there are several girls in the ordinary wards and there are several others in the ICU. What we are saying, the governor must wake up. This hospital here should have the required equipment, should have the required materials to do all the tests here, because when you take them out, you are delaying treatment. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.